Mutarada-ini wa hema mugwanja nja wa ciikaro cia mbunge ya kibururi, Mihang'o ya kunyita ugeni ya mbunge yambiriirie thaa ithatu cia ruciini. Ikinya wa ikinya mbunge na atene mbunge-ini no mambiririe na kuneana indo cia o muhaka kuringana na ndumiri ya karani wa mbunge wa ihinda Sarah Kioko, iria ni hamwe na gibande gia thirikari, certificate ya uhotani kuma kuri IBC, pin ya KRA, CV o ndomwe na fomu cia maundu mangi mamegie. Ni murugamiriri wa tumia Kirinyaga County. Umuthi tukire parliament gwiko orientation na twakinya guku ni tunyitiro wega na guku ni ta thukuru ni undu ni first time kwirwo haha niho kura ikagio rira turathi ku vote mbunge, kwirwo haha niho speaker akoragwo, haha niho mundu gwitwo clerk akoragwo na maundu ma muthemba ucio ni mutu gwikaga. Ithuĩ turi zone ya macani kahua na turi arimi na kwĩ maundu maingi muno twaragio horo wigie urimi witu na no nginya maundu mangi turenda gwika tuhitukie bill guku mbunge. That's good for the next one. Mihang'o ino iria ikuya thikũ igĩrĩ gukuruhania ambunge magana meeri ma mirongo inana na atandatu amukuri na icigo imwe itatabanire gĩthurano kumana na watho wa IBC. Icigo ici ni hamwe na Rongai, Kacheliba, Kitui Rural na Pokot South. Ithurano ciacio ikĩrarĩrio Jumatatu ya kiumia gĩũkĩte. Kuri ambunge matanya ni maingĩ. Niĩ nĩ ngũkorwo ngĩrehe watho ukorwo gĩteithĩrĩria aikari a Kirinyaga, specifically arĩmi a Kirinyaga. Ũndũ ũrĩa ingĩra andũ embakasi wesi niĩ ta mũmbunge wao nĩ ngũmarutĩra wĩra kũrĩa ground na nginya gũkũ. Tukorwo tukirora ciana citu na yuthi ni moyo ũrĩa gũkoretwo gũtarĩ mawĩra, andũ anini makaga mwĩhoko, mako makĩgeria gũteithio nĩ mũjumbe wao. Thĩna ũrĩa mũnene mũno ũrĩa ndĩrenda gũka kwa address gũkũ nĩ kĩndũ gĩtagwo balance of payment. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũtua bũrũri ũyũ witũ self sustaining economically. Ugo nkuga ati indo iria turaruta akohe kindu tungirima guku tutige kugiraga mbembe na njana no tuhote kurima guku. Mbunge ya 13 ina atumia 30 riria rikinya ria mwanya muoroto-ini wa gukinyaniria watho wa maiganania ende kuri ona gibaro gia gucokio kwa ndereti ya gutunyukithio kigiina kia CDF metha-ini ya mbunge tho wa igoti karukuga ambunge matibatie kuruta wira wa uramati wa kigiina kia muingi. Ndinaingira ni undu wa allowances parliament, ndiraingirire parliament kana ndiretirie wira getha ndutire andu a Kirinyaga na getha ndimakurie na getha tukure nao na tukiukie ikinya riu ringi na nginya vision yakwa. Koguo nie siasa kwa thaici ni long term agenda getha community yakwa itaithike. Is not in parliament, the wastage is out there in the in the government has got so much duplicity. For example, with the county government, why do we still have the provincial administration still in place when we have county government that is now functioning? Mbunge no itanyitwo gutemania budget ya nyongerera ona gutetera njoherera ciao maya mothe magikinyanira wona president etie giikaro gia kumehitithia ihinda-ini ria thikũ 30 thutha wa gĩthurano kinene gũtiriho. Thutha wa gũtwarithia ikinya gwa ikinya mitaratara-ini ya mbunge ya 13 riu kiria gietereirwo ni president Kenyatta etie giikaro kia mwanya niguo ambunge amehitithio na kwambĩrĩria hau mambĩrĩrie mibango ya guthondeka watho ona kũgitĩra. Ngiribotera Kameme TV gĩikaro-ini kia mbunge ya kibururi Nairobi, njitagwo Mwaura wa Ndung'u.